Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima, gukarigiceirio ni mai, gukarigiceirio ni nginya security, kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu. Na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu. Ni ndagika 7 tu, only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu, ungienda gwaka kanyumba ati wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke. Ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga, ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Nida kugeithia mwiroreri wa Kate Jijo official o ringi ni twamunyita ugeni na twa welcome nigetha tuthie na mbere na part 2 ya covenant na tukiririkane wega uria twagitaririo ati covenant ni ukunyita Ngai hostage. Gwicirio ngoro ndirahitia tunyitaga Ngai hostage tondu covenant niri na muira, covenant niri na seal na nikio giatumire tuge ni kuri indo ithatu. Kwina murutwa igongona, kwina igongona na kuria urakirute igongona, na tukiuga no ukorwo na igongona riega muno rikinyaniru, igongona hoeire ukafastira nigetha rikorwo rigiririega ritikirike mbere ya Ngai. No kuria urarutira igongona ritingirutirwo kioro, koguo kwahoteka gukorwo handu haria wanarutira igongona riaku ni kioro kana gukorwo kuria urarutira igongona riaku ni kwega muno no muruti wa igongona agiuka akiri ona maundu matakiri mega. Koguo those are just examples iria tukoragwo twinacio na nikio twiyuragia tondu ndanaruta igongona, tondu ndanekona nona ni atia guthiaga nigetha gugithuka. Na nindiretikio muthi haria twatigeire twina mutungatiri tukiuga ni kuri andu Ngai arora ni awi nao ndangikwariria kiheo giaku gikirehwo muraika wa kiheo agitumwo ni Ngai akurehere ona andu aria murigicanirie nao kana andu aria muikaranitie nao agacoka na kiheo giake nia uikaranagia nao. Na tondu tutia babanuirwo wega ni tukenda mutungatiri atubabanuire muthenya wa umuthi nigetha tumenye ni kutuhitagiria na ni hatuikaga undu uri utari mwega. Reverend karibu sana. Riu ona ndigukwira ni karibu tondu tuma o hau tukiaririria uhoro uyu wa covenant no raturire covenant utuma Ngai atue akorwo hostage tuka ngombo muri igwate na ni ngombo na migwate tondu kuri terms and conditions iria mwakahingia weka mwena waku angiagwika no kimutuire cira na tongiitagira tuiro cira kuhingia hingagia na ihenya muno. No gicoka gwituririkania atiriri haria turatigeire ati ni kuri Ngai andu aroraga na bemwe kiongona ni mehithaniro kuhara ndu kwihitha weherere to kuri andu takaigua mwenao exactly. Na tukiwa ati Ibrahimu afocire gutiga muka na mucie ehithe na njamba ino boy ino mathie nayo makaruta igongona na makue digiri na makue andu aria metagwo aruti a wira mambate kirima iguru makaruta igongona Mount Moria na by the Mount Moria ugithi korora ni acoke gutuka Kaibari o hau no Jesu ambirwo
Oh, Mount Moria. Wow. Na tukia Calvary. So Mount Moria is not a story of a man killing his son. It's appointed to Calvary. Wow. Yes. So hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ kwambata kĩrĩma kĩa Moria akuĩte mũriũ arĩ ngoima na andũ angĩ marĩ aira nĩ atigĩte mũka tondũ mũka wĩtagwo Sera kana Sara gĩkũĩtagwo Sera ndangĩetĩkĩrire mũriũ arutwo igongona thĩra ona tũngĩtũire tũ Ibrahimu handũ wa ithe wa wĩtĩkio nĩ mũragani na gĩtũmi kĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ amenyaga kairĩtu karĩa mũthuri akomete nako getagwo ka wĩra getagwo Hagari akaingata gathiĩ enda akaine maĩ manini nĩgetha gathiĩ gakuĩre werũ ndakahĩũria maĩ cuba gatigakinye Arabia akaheire maĩ nuthu gakuĩre werũ-inĩ wa kũrora Arabia rĩu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ũũ arenda kũraga angĩonire ũũ arenda kũraga mũriũ wakwa nĩ tondũ ndigũ itarĩ kĩndũ njage mũngai nĩgetha agere kairĩtu karĩa kamũcerĩire irigithathi onawe oĩ gatirĩ kũnene karĩa oĩria o kũu oko gatiakwĩre keiria kũu nĩ amenya angĩamenyire rĩu Ibrahimu akĩmenya ũyũ ndamwĩra oke tũkorage mwana ũyũ ndegwĩtĩkĩra so the best thing nĩ kũmwĩhitha andũ arĩa matarĩ kĩoneki gĩaku meherere no wonder Mariamu nĩ kwehera eherire actually mehithe nĩ mwĩhithanĩro Mariamu nĩ kwĩhitha ehithire akiuma kwao tondũ arĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri Mariamu na nĩkagĩa na ihu rĩu andũ othe nĩ mekũrigwo nĩkĩ kareka kena ihu rĩhana rĩa ũmaraya rĩu kĩrĩa gekire nĩ kwehera keherire gagĩthiĩ kũrĩa Efiraimu bũrũri wa irĩma nyingĩ kehithe na irĩma nginya gagaciara na gathiĩ kũrĩ mũndũ wĩna ihu tako wetagwo Elizabeth tondũ ndangĩgatuĩra ũngĩgĩa na ihu caria andũ ihu rĩaku matangĩgũtuĩra mũmanĩrĩrie ũguo wenda kũiga business caria andũ a biacara ũngĩcaria andũ matarĩ nacio makauga we tigana maũndũ macio covid na thũkire mũno thoko ĩyo tiga mekũra kĩoneki gĩaku na ciugo ciao to ciugo ihana cumbĩ na nĩ irehaga kũhuna miscarriage caria andũ mena kĩoneki ta gĩaku koguo ngo wendagia nguo tiga gũthi ngurogoni atĩ nĩ kũrathi gwetha nduka my friend no mũhaka wĩikare andũ mahana tawe okorwo ũrutaga wĩra wa spare part thiĩ Kĩrĩnyaga road okorwo wendaga ũhoro wa nguo thiĩ Gĩkomba kana Takĩ okorwo ndĩ mũthĩnjĩri Ngai reke twaragie cũta ici ciĩgiĩ gũtara andũ aya ũthiĩ kũrĩ andũ acora waku nĩ mũtumia angĩthiĩ ohenda akorwo mũritũ ambagia gũtahĩka na maũndũ macio makwĩ na kũimba na kĩenda gũte shape rĩu agĩthiĩ handũ hena tũtũ slay queen matwĩ na shape nake ahana ũguo kĩheti andũ aya mamwona nĩmekũrigwo nĩ atĩa rĩu kĩrekaga athengagio gatagatĩ-inĩ kao to nginya nĩ mũimbu nginya ũthiĩ na moko nakĩo athengagio gatagatĩ-inĩ kao agathiĩ thibitarĩ na akadimitwo rĩu atete shape akwa angĩ mateire tene na magĩte shape magĩte ona shape ndĩkĩonekana ona ayarora better than them rĩu kũu gũtirĩ shape mateha na gũtirĩ ũngĩkũjaji atĩ ndũrĩ na shape we woka gũkũ tarĩ shape atĩa no nake ndarĩ no arothi harĩa tũcirĩ kwin tũtegagĩra atĩ ũtukũ mũkore ekainange arũgamĩte ũguo gĩtugĩ-inĩ ihu rĩkanua rĩtigĩtie mweri ohoke it's very shameful ona customer ũmwe nĩwe ũngĩmũinũkia ĩni na kamũrĩre thibitarĩ kiriniki post na prenatal koguo rĩ kũrĩ andũ wehagĩra matarĩ kĩoneki gĩaku na kũrĩ andũ utagĩrwo kwĩra horo cioneki ciaku to ti ciao no macini-inĩ mahana Herode na to Herode ndarakoma thenga ũmeherere Jesũ athire kũhithwo kĩgongona nĩ kĩhithagwo ũthĩnjĩri nĩ ũhithagwo Musa nĩ ahithirwo no makohithe kĩoneki gĩaku nyamaza nayo nginya mũthenya rĩgate nguo andũ makamenya nĩ ũru mũno nyonaga Nairobi ĩno kũgĩthio mathiko na mathiko marathiana gũkũ Mount Kenya na Nyuki na Naikuru na kuna kĩrĩa mwena wa Meru na Isiolo na Embu na kũu Nyĩrĩ magĩthio ũruti ĩyo andũ maumĩte haha Nairobi yani andũ meke urifaro nginya nĩũkoraga mũndũ nyũmba agĩthamba nĩekĩra mbica karai manenos nĩethamba ekĩra nguo akaũra mbica mũrango-inĩ akiuma agathiĩ karai manenos karai manenos gĩtura yathondekaga karai manenos Esther nĩ ikũrũkĩte oimĩte haha Roysambu 44 yahũra mbica nginya kera nyũmba kwa heri bye guys nĩ ta tũtiga gwake nyũmba TikTok live nginya kera andũ share like and share subscribe like and share nginya kweko nginya na ma investor marendia mĩgũnda kũu nĩgetha atĩ share Smart Serve Development Company share mwe tũimagara Smart Serve nĩmekũhe mere nĩ twathiĩ twatiga nyũmba mendie
Ona kiage kinyumba ĩno ĩrĩ mbuo. Yani ũgetangatha kuma hau mũgĩthi kũruta mwĩrĩ hĩndĩ mũgũthia kĩru Christmas. Mũgĩthi Christmas. Cops maneno. Mũgĩthi Christmas. Yani 23 ũgĩthiĩ nginya wi keno no ũrahũra mbica nginya ũrathiĩ wĩra ivu. Rĩu nginya mĩci nĩ ĩramenya ũrĩa ũthiĩte. Imagine. Nginya wĩ Nyĩrĩ waruta nguo wekĩra wĩ ngurumo network nĩ ĩrora wĩ live. Andũ nĩmamenya hau ti Nairobi. Rĩu mekũingĩra nyũmba ona matanaiyamba maruge cabaci na marĩe nyama. Nyũmba ĩthamagio kahora no marare magatha magwakia. Nĩ maramenya no ũkũmera the next step. Ũgĩteng'ũkire ũkĩrutire ihunja. You exposed yourself. Toko nĩ mehithanĩrwo. Andũ angĩ mathiaga Rũraya na mũndũ agathiĩ Rũraya na agacoka. Kenya acoka nĩ gwĩkĩra mbica cia Rũraya. Akamũconfuse. Rũra mũngĩciria roho wa the wizard of the village, the village wizard. Magĩcio gũtũma roho wa kũdipotwo. Okire tene roho nĩguo kadipotwo guo mwene. Aya ũkĩonaga tarĩu andũ arĩa mathiaga. Ũngĩhũra mbica cia baby bump etera ũciare mwana aciarwo rĩ tũma hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka. Yes. Tondũ already nĩ ũciarire. Yes. Wona mũndũ biu meke you rivaro kana memorial kana KU ĩrĩa ĩngĩ nene. Mwĩrĩ ũkĩrutwo no ũgene we mwĩrĩ. Yani mbica ĩrĩa hũrĩtwo nĩ njĩke ũkĩra mwĩrĩ ũgĩviewwo. Andũ arĩa mwĩrĩ arĩa maviewire mwĩrĩ nĩ andũ 200 maviewire mwĩrĩ. We views yake nĩ 52,000. We aviewirwo mũno ũkĩra mwĩrĩ. Nĩ tarĩ we mwĩrĩ. Nũgene warathikwo. Yani aracere nginya kangĩti karaci matu-inĩ. Yani tamaka. Onirwo views. Nginya mathiko-inĩ arĩ o live ahoretie. Volume. Arĩ o kũu. Tũcakũri maneno. Tukĩingĩra noguo irima-inĩ. Nginya kahũrwo mbica ena haci. Cops. No ngĩona mũndũ ahũrwo mbica. Ũngĩona mũndũ ahũrwo mbica ngari-inĩ ti yake. Mani mũndũ ngari-inĩ yake ũtangĩmũ-exposaga. You don't expose. Atiga kũ-expose. Ũngĩenda kuona ngari yaku uma njoka mĩona. No rĩu yene no ũhũrirwo nayo. Nĩgetha ũmĩonagĩre thimũ-inĩ. Kũngĩona mũndũ ahũtwo mbica ũguo airport gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Konya mũndũ ahũtwo hard departure. Nĩ rĩa mũno. International. Nĩ rĩa mũno. Ona arĩa marathiĩ tio matũmaga mbica. Arĩa mekumagaranĩtio mekĩraga mbica mbere ya mũthii. Mũthii akĩrĩ ndege-inĩ na amba kũmenya point of entry gũthiĩ atĩa nĩ mamwetereire. Macio maramũgia. Ona ndagĩka iria angĩtũma rĩ ndege-inĩ na nĩahoririe thimũ. Nĩahoririe flight mode. Kũngĩthiĩ one mbica ĩkĩrwo ũcoke ũthiĩ kũraha kanda atĩ nĩ ya 2 minutes ago nginya kũhũrwo. Aikĩkire ndege-inĩ. Ndũtigane na nyauthi ici. Hithagai njaga ici mũno. Kũu no nginya ũmenye nĩ ũratwarana nao nĩgetha matigakwanĩkĩre kĩoneki gĩaku. Kũrĩ andũ takaigua wĩ nao nĩ Ngai. Oh my God. Then atiga mũka akinya kĩrĩma igũrũ ambata akinya harĩa ha mĩtamaiyũ akĩambata kĩrĩma agĩthiĩ thia agĩtiga kĩrĩa ngombo na ndigiri. Tondũ nĩcigathiĩ kwĩra mama. Ona igũkĩmũhũra ngeta nyitĩte kahiũ. Gĩtiga ngombo na ndigiri akĩambata na mũriũ. Kũrĩ andũ ũthiaga ũgĩtigaga umagare ũtige colleagues ũtigwo na family time. Umagare na family wambe mũtige ũtigwo na mwana kana mũtumia waku. Umagare onake ũmũrekie thĩ ũtigwo na me time, me with God. Na hau nĩho Ngai akũiguĩra. Wow. Yes. Ona ile tũhoyaga twĩnaga rwĩmbo rĩrĩa Jesu anogire ambatire kĩrĩma-inĩ wiki nĩetire hinya na ũmĩrĩru agũtũre Saitani. There's a song we sing like that. No na rĩrĩ ona Ngai ndangĩkũigua na rĩngĩ nginya wĩna mũtumia waku he andũ endaga nĩ mũkorwo mwĩ nake mũrĩ aya mũrĩ inyuerĩ. Kũu harĩa andũ takaiguo wĩ nao. Kĩgongona nugget number 1 kĩgongona nĩ mehithanĩro. Mbari ya Isiraeli makĩruta magongona Misiri marutire ũtukũ Firaũni etoro. Nĩ kũrĩ maũndũ gwĩka secret. Nĩ ũru mũno na rĩrĩa ũkahũrĩra mũndũ thimũ gĩtĩrĩ hero ndĩronia mũtungatĩri wĩ hau rĩ kanda nini raria nĩ ta mũrogi. Nĩ ta kĩgotho yani kamwana ndĩronia mbica gĩkũyũ kĩrĩa araria referee mũrĩithi nginya ndĩramaka. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ tũtũme kanyamũ ũkerwo aca ndũgatũme. No mĩkore ĩrĩa ona wĩ kũrĩa thiĩte reke ngũire tiga tuka emotional ici nĩ njamba nĩ tondũ aroganirie handũ mũkwĩroga mũthire no ũkwĩrwo ũguo. Ndaiguire auga atĩrĩrĩ ona ũyũ rĩ no atungatĩria rĩu arorete gũtwanjĩria gũtwĩtia magongona. Ĩni ona ndakĩmetia ndatũmĩrwo ĩyo link nĩmetio acĩrwo share like subscribe
na horo ndiraria we ndaragia ona kabare maragia na magetia we ndaragia we no nduri ndwikaga ona uriku na reke ngikwire nuona andu acio ni oru muno tondu macokaga we gugwetha githe ndiraiguire kwi mundu uretwo Reverend Muriithi aingata andu othe acoka gugwetha akaruta riake mundu wa Ngai tondu rangi marathimu na reke ngwire ngumakie thima mutura tuturaga ngui ni njurukira mwene Mangai ndanakua mundu na ngari yakwa tugathii gwakwa twakinya uguo na kwina ngui ngithi kuma ngari ngui karehe bunjo na nginya nugwino nirona ni ndarehe mundu ni gwakwa ona yo ni ndimiheaga irio gacoka kambe kurehe bunjo tigu ngata mundu na thina uyu rarehe ti ndikuritio kana gukwo ni mundu ungi yo ndi consultetwo ndikuritio reke ngwire ni thimo ya Gikuyu ti mundu ndeta ngui ni thimo I know ngui ni njuru kwi mwene ungithi kure handu secretary akoe murukira nginya boss yes excuse madam Ngai unathigwo kiritu ka M-Pesa ucoke ukore mwene duka ya M-Pesa ucoke ukore kiritu ka M-Pesa marĩrĩo magage no ugaga ka M-Pesa ni kombia tiga riu ni ko mwene no uge ni kombia ni ko gakinagio ci mutumia waku ndakwira mundu okire mutungatiri arenda kuona ndenda kuona mutungatiri mutumia noge niki ugece ni gituko kia ndaimono ni arenda kumenya uramuonera kumite ku na tiwe uronwo no egukorwo na riboti kamiri na riboti nyingi ndirakwira atiriri gukira we uramuona urothio kore mwene uria ukwendaga very simple very nice person urothio gucari kwenda kuona president bare ri ogeragira ukakinya he muthamaki nduru wamiona ucoko kinya hindi ukinya hara gitini kiria ari uri excellence go how are you kid that is kinya gatiria tafari that is so amazing how have you been ginya koria kana no ari mara kunyotera makunyoteire magwike uru ndukamake ginya ni andu ni ugakinya he Ngai ti muritu ginya ta pastors ithe tuhana oro ngui njuru kwi mwene ni mwega menyana na mwene onawe ti utiro kigera ati kuru kwina buruka nyingi ona muthi umenyana na Ngai witwarage yes it will be better for you tiga kuhoerwo menya Ngai umuhoyage witwara nawe aya uria mahoyaga ri menya nawe nigetha ria tugakua ri tugatiga withome wa itura tutikana ikue nawe tori tugagutwara ni uyu ngithi handu ugithi handu ri ndana koita na ngari na ndi mutungatiri tugathi igongona kuru ta Nyeri twathi igongona ri atuguthiaga nao ri kuma Uthoni makaja Reverend ngwenda guthi Thoni gwitu na kwa ng'ania ABCD kana bora ngwenda uke Thoni gwakwa head magagukua wa mushirika tu wa kanitha akangua ni akua Reverend riu ngwito hamwe na left kana right ndungithuguma barabara ugithie Mangai ndungika maundu maingi na no sawa tomoka uthi ugithuguma kana ona ndungitia yembe urire kwao na no sawa ni understand macio matigina thina to ngari ni ene thina ukoragwo wiriri mwakinya igongona already mwihaririirie twite mutungatiri tuine worship ugika uguo ukorora ukurehete ri ni ya safi athi ngari-ini kai wo ukenda kumera a minute tondu kana kuinuka na nduma na fea guka weteire kirio kuheo kimuhothi wone cia kuinuka ciana coke thukuru ru hunjagia kihanukaga ruona atukanie kihunjo ngerekano yathirira gatagati kai wo ni kuhurio tofuriki ma uthi ukira uikarathi uthi ukira thi wathi guthuguma ugathi kumuthugumithia tondu ndameka ni athie ni akithuguma thugume biu ui Ngai arotu Ngai akuhe yaku ni beta uri ukuhunjia kahora uri inuka riria urenda good ona ngenda guthi handu kahoe ni ukuhota kwihitha wi wiki ni undu ucio mangithi mokite barabara meci gutonya kirabu uthi undu ungika no tonye na ukora witha Ngai wadi Ngai mwathani ni wega Ngai wadirikania hindi gitwari riri twari guku twateithitagia mundu gwika campaign riu ni uri na stress ri ni makerurira handu na mwatinde nake muthenya mugima we wiciritie ni ihinda ria guthi kuinuka mani akerura 7 8 9 igikinya nginya akiuria atiriri Ngai niki giatuma njikare ha nginya mathaa mau tondu njagio ni gukorwo ndi toro no ni undu ndiri kindu kingi nduta kina ngofu kindehe ngwire ka undu karugana takau to kagera nendo Ngai ni ndi mutungatiririe na ngari na njikarite na mathina makwa ngitwo ni mundu itekugweta haha na ari wa church kinjira tuthi tukarathime igongona kwa mucii tuthi mwena wa Naikuru tugithie Naikuru tukirikia twarikia kijara wangu ni wangu hena cucu witu wi haho hana ABCD tukiambata Njoro tuka mundu matwarikia tugithi kurikia ni gutukire biu ni ukinyire themwe ri uria wandutite guku ri na rwa kanitha kandwara kuo ri we ndaracoka
Rĩu akĩnjarĩria andũ angĩ makue manjoki aya acaria rĩ ti ahonoku no nĩ a Nairobi akĩnjia mũtungatĩri ndũkamake ici nĩ kuzo ciakwa nĩ igũgũtwara ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ndwĩkĩrega na akĩnjia atĩ ndũkamake ndarĩkĩrĩria nĩ kũikia kanyamu kuona kanyamu ndananjikia kũndĩ mũhuko mũtheri ndirĩ ngari ndirĩ na thĩna nĩ mũru kwĩ ngui Ngai aromũhe ũtonga Ngai arotongia andũ aya ma kũrĩa manekwo matharau kũrĩa manacuhũrwo ngari-inĩ ciene kũrĩa manaimwo gĩa kũrĩa to matirĩ na matigũtarĩtwo Ngai aromatongia ndacomokire hau tũgĩgĩtuĩka tũgũka handũ etagwo mũkawa mũna tũtirangĩkĩgweta hato matikĩhia advert tũgĩthiĩ tũgĩtuĩka tũkũrĩa ho no gĩtuĩka atĩrĩrĩ tondũ ona Ikuru rĩ handũ kũrĩa ho rĩ tũke tũrĩe Gĩkombe kana Naivasha handũ kũrĩa Naivasha tũke tũrĩe ho tũgĩtuĩka nĩ sawa rĩu thĩna warĩ haha tuoka rĩ tũkĩte nao rĩ na gakari kanini ga premium rĩu rĩ twarĩ andũ ana na niĩ tũkahinga atano atatũ thutha na ithuĩ erĩ haha mbere tondũ mũtungatĩri ngĩkĩheo gĩtĩ gĩa co-driver makĩngua nyama mathibithia nyama naku Naivasha na niĩ ndĩ na kora yakwa twakinyaga Naivasha thaa 3 cia ũtukũ twĩkora nyama nĩ yohirwo na foil nĩ hũthire rĩu na ndĩkũhorete ĩrathaũrwo kaũndũ kanini nĩgetha tũcoke tũreherwo mwĩrĩa nyama ĩrehwo rĩ magĩthiĩ gwĩthamba moko ũmwe agĩthiĩ gwĩthamba moko marĩ erĩ mathiĩ rĩ matiacokire nyama ĩkĩrehwo tũkĩrĩa kamathire kũ aya angĩ erĩ matigirwo makĩgĩra arĩa mathiĩ kũmagĩra rĩ tuge mabatire goko kĩrabu kũnyua mbucĩrĩ thĩ ngĩtigwo ndĩ wiki na nyama na tondũ ndakĩrĩ mũhũtu rĩ niĩ ngĩambia kũrĩa ngĩkĩra nĩgetha carnivorous ngĩkĩra nyama ti yaku nĩ gũkuo kuirwo ndĩ o mũgeni ndĩ mũndũ mũhũthũ ngĩkĩra nyama ngĩrĩa na yarĩ nyingĩ igana kametha kae gothe nyagũte nyama nene mũno na ngima ona ndĩtiraine na ngima nyingĩ ndarĩ yarĩ ngĩũmapa rĩu ngĩte haha rĩ matiroka na thimũ yakwa rĩ ngũtigĩte ngari-inĩ yao na igoti ndĩ na kora tu na cati rĩu mbuci haha he mũkawa ũyũ thĩ mũkawa-inĩ na nyama ĩkũruthaga harĩa nja rĩ makiuga nĩ mekũhinga harakicie nĩ mekũhinga ndingĩgĩra acio kũrĩa mathire ndiũĩ nĩkũ na ndĩreo nyume nĩ gũkũhingwo na ndũngĩtiga irio nyama itina thĩna nĩ ngũkĩoherwo wega ndoherwo wega rĩ tondũ andia mathire kũrĩ cigĩkĩrwo handũ rĩu kiuma nacio ngĩrũgama harĩa nja ndũgamĩte nja ngari-inĩ ndĩ na kora na ndĩ na mũrigo na nĩ ũtukũ arĩa mokire mbere ta citani no mũgũrũki-rĩ hokire andũ amokaga gwĩtemenga mana 10 ahiki makĩngora kwao tũrũkũ nĩ kwao area ĩno nja-inĩ ciao ũroko na nja-inĩ ciao na tondũ mwana mũtungatĩri rĩ makĩmenya nĩ mwega tondũ ndakiuga mbu na nĩgetha komena gĩconoko nĩ akũruta kĩato kũmwĩtia ng'ombe kũndanga hau we nĩkĩ wĩna kĩo gũtangatanga kũgiywo nĩ ndĩramaka makĩnja tũkũhũra mbica nawe ruta kĩndũ kana tũtikĩ rĩu nginya nĩmnyambire kũmaka ngĩmaka ngĩciara itherũ ngĩmatiga itherũ rĩu Ngai to no mwega rĩ kenjuge nĩ Ngai rĩ Land Cruiser ya borithi ĩgĩũka yoka ĩkuaga andũ acio me barabara mona borithi rĩ menjaga na kĩothe magĩcomoka makĩũra mora ngĩtigwo hau nja borithi makĩnjũria mchungaji unataka kukula kondoo Ngai ngĩcia ndĩmere ndio to nyama ĩno yarĩ ya ng'ondu ngĩmera sina ubaya ofisa nilikuwa nakula kanyama hapa ni kuenda kijana sawa asante enda ngĩmera siwezi nini mbaya sina funguo ya gari hiyo ni yako tulikuwa na watu wengine ni wako na funguo wamefungia ndani siwapigie simu iko kwa gari ai makidauti weja we na nyama uma na maraya mora ongetoigithia atĩ ngari ĩno nĩ yaku kana we mũici agekĩra kora magembe kundi dauti magea tumeenda raundi moja tusikupate hapo mchungaji mtu wa Mungu tusikupate hapo tulikuwa rugamite nja ngari-inĩ coke ningĩ tũgere mano ũrĩre ta maka ngĩũria Ngai kari hiti rĩ kũrĩ njĩkaga Ngai na ihũrĩte ngari haha ngari ndungu mũno ngari hana ta cionoku nacio themena ngari icio nĩ cangiri mareka no gũrũkia haha niĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩ nja ona makĩriganĩirwo ngĩrigwo ngwĩka atĩa rĩu kĩrĩa ndekire ndebangire nginyita kora ngĩgia kara ngĩmĩcomora halafu haha gĩbungo kĩrĩa kĩarĩ haha rĩ ngĩbungũra nginya haha rĩu ngĩhana hũni oro ũguo njega rĩu kĩmenya kĩrĩa ngwĩka tondũ ndiũĩkaine gũkũ ngũingĩra kuma mbatire igũrũ kĩrabu thiĩ ngamacarie na ndũramaririkana wega ndimoĩ biũ no nĩngũmenya nĩ atĩa ũmwe no ndamenyaga rĩtwa nderetwo nĩ mũthi na ng'ania ngĩthiĩ kwambata haha rumu ya njĩra ya kwambata ũthiĩ upstairs rĩ nĩho ahiki arĩa mategaga maihũrĩte mambia kũndistambĩra haha ngĩgakinya third floor
nĩ thĩna warĩ mũnene nĩ thaa ithano yerekeire ngikinya rũgongo ũguo ndaingĩra ũguo hagĩkorwo hena mũndũ ũnjũĩ kĩnjĩra man of God niĩ mathabaga Ngai ndakananyume muoyo man of God ngĩtua atĩ niĩ ngĩrora thĩ rĩu ndamwona ũguo anyona rĩ ngĩmũgeithia ngĩmatuma na andũ angĩ haha ngwenda kũingĩra gũtua mata haha tondũ nakona nĩ ũrakĩnyua nakona mũtungatĩri ũranyua rĩ woka ndĩkĩna mathaga ma kĩgongona gũkũ you look a bit satanic ngĩmwĩra iraino akĩnyonia iraino harĩ ngĩthiĩ ngĩrũgama hatirĩ kĩndũ gĩa gũthuguma nĩ stress na heho na guoya na kũrakara ngĩthiĩ gũcomoka rĩ ngĩkara metha arĩ harĩa kona ndĩmacaria harĩa marĩ ũrĩa mendagia makĩnjĩra unakunywa nini ngĩmwĩra ahe tũmaĩ he mũndũ njetereire na ndirĩ nginya mbia cia kũrĩha maĩ macio no ndũgĩikara wĩ ya indo athiĩ kũgĩra maĩ rĩ ngĩthenga ũkĩũra ngĩthiĩ harĩa kaunta-inĩ ngĩra mũndũ ũcio ma ndĩ mũtungatĩri kĩnja hakuna shida ndakuzia tu ndienda kũgũra harĩa andũ tuma nao na maingĩrire kuo na matinoima andũ mahana atĩa ngĩmũgwetera mũndũ ũmwe etagwo akĩnjia agu namjua ũcio athire tene kũ gĩthĩnjĩro othe mena hikirumu ngĩmwĩra rĩu njĩke atĩa na nĩndukanĩirwo kĩnja rĩu rĩ kĩrĩa ũgwĩka rĩ ndũkamake nĩngũgwĩtĩra kũrĩ kama mũtugo mamenyerete gũkaga hau stopover nĩngũgwĩtĩra agĩthiĩ magĩtoma mũndũ andũ acio magĩthiĩ makĩrora rumu iria makĩrĩ nacio mathi magĩrwo rĩ makĩna mbeca nyingĩ matiamakire magĩkiuma magĩũka mũtungatĩri nĩ sorry we are very polite at we are very sorry we are very innocent ndarakarĩte ui thĩna nĩ mũru Ngai reke twarie ũhoro ũyũ tondũ ndakwaria andũ arĩa matikamenya ruo ũrĩa tũrĩhaga ui mathĩna nĩ mũru mwathani Ngai mũroehererio thĩna na matharaũ rĩu rĩ nĩkĩo ona ndikaga andũ a matharaũ ona magĩthiĩ kũhũra thimũ ciao ndanagerera gĩconoko I know rĩu twakinya makĩrehwo rĩ magĩkiuma kĩnja nĩ sorry ngĩmera nyama iha kĩnja ndĩ na thĩna reke tũinũke mũtungatĩri forgive us makĩnja forgiveness is a command forgive us as we have forgiven you atĩ ndĩmarekere ũrĩa mandekera na niĩ ndiĩhĩtie makũrekeire kĩ no mwaka wĩtĩkĩra forgiven nĩ kũma disturb ũrĩa megwĩkaga that you need forgiveness ngĩmera I'm sorry makĩnja nĩtũthiĩ to cut the story short ndigũgĩtaha tũrũgano but it's good to think about that real life magĩcomoka macomokire o mũndũ na mũhiki moimana moka na hikiana tũthiĩ na premium moimana moka na hikiana na ni wa gatano we are 9 of us maingĩra ngari rĩ o mũndũ manyitanĩte mũndũ na mũhiki wake rĩ ndirĩ na mbia ngũthiĩ kũtega kone tarĩ mbia Ngai ndũkaneke ndungate ndĩ mũkombo ndi ũndũ ingĩka ndirĩ nginya cia kũrĩha kĩ thimũ yakwa nĩ thirire mwaki gũtirĩ mũndũ ingĩmũtia ndũmĩre kĩndũ ndiĩ thirire mwaki thimũ maingĩra thĩinĩ rĩ othe rĩ nginya ndereba rĩ agĩcoka akĩgwera steering manyitanĩte rĩu wĩra wakwa nĩ ndute ndereba gĩtĩ kĩa mbere ndĩmũtindĩke gĩtĩ gĩa co-driver anyite mũhiki wake aya angĩ methua maikaranĩre marĩ othe ngari na mĩoũ nĩgetha niĩ nduĩke ndereba wa njangiri njamba nĩ haku Ngai nĩ mũira wa ũhoro ũyũ ndirahe mũndũ ũngĩ mũndũ ũyũ ũcio nĩ Kristini wakwa nĩ oĩ ũhoro ũcio mũtumia ahũrire thimũ ya kũingĩra ndamenya kana nguĩrĩire na gũkũ maĩ mahiũ ndamoya hau rĩ ndĩmatware kũ nĩ niĩ ndereba na ndũĩ kwao rĩu rĩ thimũ ĩ haha ĩkĩhũrwo nĩ ũrĩa ũkũndehete to yakwa ndĩraingĩra kuma kana tũkinyie tũtiĩ tũramera ngĩmwĩra rĩu ũrĩa tũhana aya nĩ arethi mena mũndũ mũhiki wake methaki mahiga mahiga ena mũndũ mũhiki wake na ĩkũhanĩra kĩnja reverend ĩkohuo ngĩmwĩra aca ndikora barabara na ndigũtaka matigana ngari haha na no ndeithie gwakwa ndĩna igongona rũciũ akĩnja rĩu marĩ gwĩka atĩa nĩ ngũmenya gwĩka kiuma hau akĩndaria kũrĩa maikaraga rĩu nĩ njoe nao kuma Naivasha njũke nao ta njĩra atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai ĩkorwo ngari ĩyo nĩ ekire accident tũkue andũ acio nginya na hiki na njaga tũrikanĩtie ũguo andũ mangĩgĩa nĩ Ngai ũramwanĩka na ndereba uma mũtungati hafu ũmwe wao rĩ aringwo nĩ ngari ateo nja mũndũ rũme tũtigwa rũmeana na hikiana tũkagia mũtungatĩri nĩ Ngai ũramanĩka nĩ njangiri na mũthenya wao nĩ ndoĩ nĩ ũgakinya ĩno ndũngĩiguithia nginya mũtumia waku ona wamũiguithia tena nginya wĩ mũkuo rĩu thĩna ona kaba ũkuĩte kaba ũkue gũkĩra survive na video nĩ kũrĩka producer witũ
Ke tuthie point citu ndike story Mwiguithia themo we muku. riu kia ndekire ri ni kuoya andu acio ndimatware kuria ndikaraga Ruiru Kai. ya reta ndikaraga Ruiru bypass nginyia mucii ndahura honi ri ndigwa kwa mucii ri ndahura honi mutumia oima ri ndahingura murango ri andu atatu magiitika thimu tari makunia akia na aria maguire ni ahiki no to browse mena tu magwa meri boom maivu akindora ngari kindora ringi agiciarora Ngai akirigo ni atia akija ngwatha kambe kunjuria undu ona uriku kena to ndakinya ni sawa kena ndakinya ikoguo ndutira mbia ile gutigeire njeria ngiri ta 2 ciaki ningukwira ndoka ngioya ngari ino ngimanyitithia hiki akinjoithia tukimacokia ngari tugikindira ngioya ngari kuma Ruiru ngioya ngari kuma Ruiru ngingira Thika Road ngimatwara nginya na haria Akra Road Nairobi gatati mukawa wa mundu ucio wi hau wao ri ngihura honi soja kiuma ndamakinyia hau ri ngimatiga kune makinya na ngari yao moyo ni security na kiyothe magakome rumu ciao to mena mukawa handu itakweta ni uriku kuma hau ngiri cigire cia gucaria Uber enyinukie nginya mucie kenda gugikia riu nyambie karugana gukwira mutumia mutukanire ona ni muhonoku ona ni muhonoku mundu ucio ti andu ngitugikana nao thini uthinjiri uyu matariete ni Ngai ndimutarire karugano kau gothe gwikinya rucini ri njoke ndumirwo mbia ndacirora Ngai atigitahika ngira Ngai uhe ngari nigetha kigongona giakwa ndikihithage kuma na maundu ta maya tondu mundu wina thina ndahithaga kigongona uciaragira barabara ni kwaga mbia cia thibitari ukono njaga yaku nginya ni ciana cia thukuru umbirito na macuka Ngai aromuthengeria nigetha muhithage kigongona kianyu ni kwenda tengere muno twagera ruti iyo tutikurikia na ndio na producer arado na ritho ya kuja Reverend please cut ajira cut na hagi na yo ni point imwe na sima point 5 okay guess niko tengera number 2 ngoima ya igongona ni Ngai wicaragiria ndukanoige Reverend haria ndi maundu ti mega ndikiona igongona ria kuruta Ngai ndagaga Israeli mekuria bururi wa Misiri matiari house girl matiari servant mari slave kwa Misiri ti house girl mathite ti Saudi Arabia ni kamite mari ni kuo homo heto marute gero tari mushara no Ngai ni gatiriri marute ngoima ya igongona maruto thine wa kioho Ngai enda marute ngoima ku na matire ngoima ungithi kwira te mundu wi kamite arute ngoima akuruta ku no reke ngwire makia ni hindi ya kuruta Ngai ndamoimaga ngoima ya kigongona reke ngomakie mwana witu na basi ha ni getha mugatinde na kigongona ya kuruta basi ha guteithie muno na tondu guteithia muno uthome Genesis 7 verse number 2 na ndikane guthoma tondu wa time no thoma tu kiambiria 7 verse number 2 Genesis chapter number 7 verse number 2 kuma hari muthemba wa onyamu iria itari mugiro tabotige nguri kiuria tanathoma hau na ndekaga ni kumuheri kiji ukenda kwika examination njega ya meciria tukambe guthoma Genesis iyo mwatiga itagira program itu abe atinie njuri kira kiu kiringi no ndakatira gitinia toti kegeranyo tureka nguri kiuria makigira thabinari kugira nyamu cigana igire maheni how many pairs went into the ark sigire one pair igire thoma read the Bible mwandu mageni muheni no soma Biblia yako Genesis 7 verse number 2 haisemangi one pair Ngai kuma hari muthemba wa onyamu iria itari mugiro utonye na mugwanja cia njamba na mugwanja cia nga they were 7 pairs not one pair no iria imugiro utonye na imwe ya njamba na imwe ya nga umenyaga itari si mugiro niki tuma muithiria iria nume izikiraga igire ona mbica ya twikagiriro tona ng'ombe igire ng'ombe ciari ng'ombe 14 ngui ciari 2 nyamu ya simugiro cingiraga igire nikio gitu igire nikio gitumaga mbia cia nyiko cie nume tomwikaga mathabu ma iria nume tu koguo ri iria nume ni igire no iria itari nume ni 14 oh for every 2 curses God has 14 blessings kura wakiro huo ukora ati mwana wako ni ararwarire arahuthira ngiri 40 na murimu kwina ingi maita 14 maita mugwanja Ngai atigitie njega nikio nginya me ngombo magombo 2 no ya andu matare ngombo 14 gotire hindi iria nume igakiria iria itari nume niki gitumi
Ici ciatwarwo ci 7 pairs nigetha undu uyu igere moima thabina igatoria seed. Icio ingĩ igĩrĩ ituĩke nyama nĩ tondũ wa mĩrũthi tondũ ĩrĩaga nyama. Icio ingĩ igĩrĩ marĩage nĩgetha marĩage nyama me thabina. Icio ingĩ igĩrĩ makaruta magongona moima thabina ma mũkũnga mbura. Koguo Ngai agĩkũhe mbia ciaku nĩakorwo atarĩte nginya cia mũrimũ. Ngai. Na agatara cia rent, na agatara cia school fees, na agatara cia magongona. No ũngĩeheria cia magongona rĩ ona iria njega igathenge mũgagĩtigwo na igĩrĩ tu. Ngeci igĩrĩ mũtingĩrĩa nĩgetha mũtũrie mbegũ. Tondũ imũgiro. Nĩgetha tũrie mbegũ. Ego ng'ombe cia 7 pairs rĩ. Na nĩ nyumu ng'ombe ko ici pay andũ mũgaga ng'ombe igĩrĩ rĩ ya njamba na ndegwa na kĩrĩa na mori rĩ. Mũgaga ng'ombe cia igĩrĩ rĩ. Nĩkĩo mũtahotaga kũruta magongona. To mũmenyaga ng'ombe ici nĩ igĩrĩ waruta magongona ng'ombe cia thira. Nĩkĩo mũtarĩaga thũkũmaga na ndirĩaga nĩkĩ? Ndahota kũrĩa ciake cia rent. To mwĩ no igĩrĩ. Ngai tiguo igĩte. Mũndũ enda kũruta igongona Ngai nĩakamũtigĩra. I don't know whether you are getting this. Kai. This is deep. Very deep. Yes. Aya. Tia ũtiro gĩthoma ketũkinyia hau nĩ ũndũ wa time. Ndona na nyoni. Ona ũtonye na nyoni mũgwanja cia njamba na mũgwanja cia nga. Wĩke ũguo nĩgetha nyamũ ciothe na nyoni igaciarana rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Good. Nĩkĩo wonaga thia ndĩrĩ mũgiro. No kĩihũ kana lion ĩ mũgiro ndĩngĩrĩo. Lion. No thia ndĩrĩ mũgiro. Let me shock you. Thia ĩciaraga kana kamwe. Kana kau yaciara kamwe nĩko gatocokia mwana. Nĩko gakarĩo nĩ mũguĩmi, nĩko gakarĩo nĩ mũrũthi na thia iticiaraga. Mũrũthi ũciaraga twana 15 na mĩrũthi ti mĩingĩ gũkĩra thia. Ngai mwega. Mathĩna ona mangĩingĩha matikaingĩha Ngai agĩkwagĩre provision. Ona mĩrimũ ĩngĩingĩha Ngai nĩagatiga cia kũgũra nguo njerũ. Ngai nĩagatiga cia kũgũra nguo njerũ. Hallelujah. Ngai nĩagatiga cia gũthamĩra nyũmba njegega. Ona rĩu tũrathiĩ Nyĩrĩ na kĩ na tũgĩakaga ofici tũraka. Ngai no agatiga. Ona ya smart serve Ngai no ekũmahe cia sponsor kambuni ĩno na angĩ maratwĩrorera haha mekũgucĩrwo marĩ wa shirika na marĩ wa shirika nyamũ ĩno itũ. Na moige ĩhĩ my friend kwĩna program ĩ haha invest now. Tondũ kũigĩrĩra handũ ha Ngai citũteithia kĩgongona Ngai akũhe maita 14. Ona marenda kũ-invest na ithuĩ. Do so. Ĩka ũguo. Ona aya maratũma mbia cia wabici yaku. Ona maratũma cia wabici. Ona maruta cia magongona. Ndũgakane nĩ irĩagwo atĩ gũgũtũmĩra ithire na ciana ithiĩte thukuru. Okorwo hetwo iria ndoge gũkũheo igĩrĩ tu. Wandũmĩra nĩ igathira. No korwo mũndũ mũrathime nĩ Ngai. Ngai ndakwagĩra igongona. Amen. Yes. Andũ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũracia. Magathi makaracia. Magathi makararĩra. Kũracia ũtũmaga mũndũ ararĩre. Moima kũracia ũguo mũgĩkinya mũciĩ mũtigagĩrwo. No arĩa matarĩ maracia matũra mararagĩra. Wow. No akĩigua. Ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ngoima igongona nĩ Ngai wĩcaragĩria. Koguo iria njega nĩ cigakĩra iria njũru. Na mawega marĩa Ngai arĩ kũheana nĩ makĩruma marĩa moru. Na nĩgetha wĩtĩkie Ibrahimu nĩgetha rute ngoima igongona ambata atikamũka mũciĩ. Point ya ruma number 1. Gogora mehithanĩro. Ngai nĩ wamũheire ngoima ndarĩ nayo. Kĩndũ gĩothe wenda kũrutĩra Ngai ĩtagia Ngai akũnengere. Ndũkanathiĩ kũrutĩra igongona ta kĩndũ athira thogora. Ngai nĩ egũkũhe we mwene. Ngoima igongona ya Ngai nĩwe wĩcaragĩria. Athira kĩruta ngoima kĩmĩatũra mbarĩ igĩrĩ kĩambia na kũrĩa thutha akĩmĩgera na magũrũ make nginya mũtwe-inĩ. Oimanĩria ũgĩtwo muma wa mũndũ na Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩgĩciarwo. Amĩatũrire mbarĩ igĩrĩ komete na igũrũ ũguo gĩthũri. Ĩgĩatũrwo mbarĩ igũrũ kumenya magĩthũria igongona. Kĩrekania mbarĩ igĩrĩ ũguo. Akĩambia na kũrĩa gĩcuthe-inĩ Ngai. Ibrahimu haha komete. Agĩũka arangĩte na magũrũ make kuma rwambũ rwa nda na wei na kĩ gĩothe na maguta na nyamũ ciake ciothe. Agerete ũguo imarĩte nginya mũtwe-inĩ wayo. Ndatigithũranĩte mũtwe na mwĩrĩ no gũtheca thecete ũguo na agatũra gĩthũri. Ngai oimĩra na gũkũ akĩmonia you will be going from the tail to the head. Mũrima kũrigia mũgathi mũtwe-inĩ mũtongoretie. Ũguo ndakinyũkia na magũrũ makwa. Oima ũguo magũrũ make marĩ na maĩ na thakame na maguta. Ngĩona tũkĩhũthĩra maguta na maĩ kũrathima thakame nĩ ya Jesũ. Oima ũguo magũrũ ma Ngai maihũrĩte kĩgongona kĩu kĩa maĩ na maguta na thakame. Akĩra Ibrahimu ũguo ndĩna magũrũ makwa maguta na kĩrĩkanĩro. Ona kũrĩa karanga ũguo ndaranga nĩ ũkegwatĩra. Akĩringa Ibrahimu akĩmwĩra arahũka nĩ ndagũtua mũgai wa rũthanju rũrũ. Nĩgetha ũkaheo indo cia kwĩgwatĩra ona wĩ Rũraya kana wĩkũ handa kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Yes. Wow. That's how it was born. Tondũ ngoima igongona Ngai wĩcaragĩria. Ndũkanathiĩ thĩna atĩ gwĩtia rũni nĩgetha ũrute igongona. Ngai nĩ aheanaga. Ngai witũ ti mũhoi. Ndũngĩmũkombera yani ti mũthĩni. Ti mũthĩni. Na ndũkanamũkinyie hau not unless you are worshiping the wrong God. Number 3. Yes. Number 3 ugaga atĩrĩrĩ. An altar
gives you the bargaining power. Kĩgongona nĩ kĩhoya hinya wa kwaria ciugo cia gwĩtetera. Mutumia mwene Landlady kũrĩa njikaraga Buroti njikaraga to kĩtwagĩa na gwitũ Ngai no gĩtũhe. Mutumia ũcio akiuma Rũraya hĩndĩ ya COVID aiguĩte nyũmba ĩna andũ nuthu. Agent makĩmera nyũmba ĩna andũ nuthu, aingĩ nĩ moimĩte nĩ kwaga mbia magacoka gĩcagi. Na tondũ gũtiahe ndege itiakombĩte kũgwa thĩ kwaga gũka rĩngĩ, akĩĩciria nĩ araiywo mbeca nĩ agency. Aingĩrire ndege agĩũka express flight. Akinya gũkũ ndarire na mũndũ airport acomoka, thimũ yake yakĩrĩra ya Rũraya, ndakĩna maũndũ kandi cia cia raini cia Safaricom, agĩũka direct nginya kũrĩa ndaikaraga Buroti. Nyũmba ya milioni ta 500. Akinya gate-inĩ rĩ, soja ndamũĩ, soja wa agent. Kĩringariga gate cio kĩmũhingũrĩra kwarĩ kĩndũ 5. Kiuga nĩ kwenda gũcaria nyũmba, kwenda kuona kĩro ciĩkuo. Akĩambata agĩtara, o iria erĩtwo itirĩ na andũ, agĩkora nĩguo. Tondũ eciragia itirĩ na andũ na ciĩna andũ, agent maramũiya mbia. Agĩkora nĩguo, ici nyũmba nĩ njega na itirĩ na andũ. Akĩigua hũtha aconoka. Agĩthiĩ kuma nĩgetha athiĩ 6 nĩ yakinya, curfew ĩkĩgwa. Ndangĩthiĩ na kwĩna curfew. Na ndarĩ thimũ ahũrĩre mũndũ wa kũmũgĩra. Soja akĩmwĩra shuka uende. Huku haukai masaa imepita. Akĩrũgama nja wa gate na nĩkũiraga mbura. Magĩthaitha soja kwenda hapana mama hapana funga hiyo mdomo hapana. Na kwa ararwo imeja nĩ gwake. Niĩ ngĩthiĩ gũcomoka tondũ tũgĩthiĩ maũndũ matũhetwo kandi cia andũ essential. Ngĩthiĩ gũcomoka ngĩmũkora gate-inĩ. Akĩndũgamia excuse ndiatindanire nake. Mathaa nĩ mathiru ngĩthiĩ kũrĩa ndagũraga. Ngĩgũra kĩrĩa ndagũraga ithaa rĩa curfew nĩ twahetwo kandi na ngĩcoka ndarĩ essential. Ngĩthiĩ gũcoka gate-inĩ Ngai akĩhe mũrigo kũmũria nĩkĩ. Akĩnjĩra nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria. Nini mwene gũkũ ngĩigua gũtheka. Kiona this woman is very categorical. Very interesting. Nini mwene gũkũ. Who does that? Who does that? Who are you? Who do you think we are? Gimara ngĩona njũ mwene gũkũ Rũraya. Akĩnjĩra it is me. Arĩ njokire. Kijana niĩ. Gimara sawa. Thank you for visiting us and God bless you. Ngĩthiĩ kũrithia ngari parking to Florida parking. Ngĩthiĩ kũingĩra akĩkora ndarũgamirie ngari. Soja nĩ amwĩra toka wewe kusumbua agents. Tenants. Kacha kuwasumbua. Na tege gwake nginya soja ũcio. Na ũndũ angĩka. Na arakũmwo nĩ soja mana nĩwe mũrĩaga. Nginya gwakwa mũciĩ ndangĩakire atonya nĩ kwararaga. Atĩ athiĩ bedroom yako mena yake. Na mĩa nĩkĩ? Nĩ tondũ nyũmba ĩno kĩtera milioni 500. No niĩ ndĩha 50,000 mũico wa mweri. Ndarĩ ha 50,000 rĩ. Nĩ ũndũ wa kũruta igongona rĩu rĩ ngagĩa na bargaining power. Ona mwene ndangĩngia. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora ona Ngai ndangĩgwĩka ũndũ tondũ ũrĩhĩire thogora. Ũthiĩ ũkera Ngai ndagũcokeria ngatho ici ndatwara kĩgongona-inĩ. Ti tondũ ndĩ na mwana ndagũcokeria ngatho tondũ ũkahe mwana. Ũmenya kuma mwana nĩ mũici. Ndoka kũruta igongona Ngai nĩgetha ũkahe ngari. Ndoka kũruta igongona rĩrĩ mũthamaki nĩgetha ũkahe mũthuri. Wona kuma igongona rĩtuaga Ngai hostage nĩguo tũgira last time. Ndĩrakwĩra ngiri ndutĩte 50 na kĩrutĩte milioni 500 maita ngiri ĩmwe igũrũ rĩakwa. Gũtirĩ ũndũ ingĩekire nyũmba ĩyo. Yothe flat yabatĩte ya goro mũno ina west wing na east wing na kuna lift ta 5 kũu guothe. Gũtirĩ kũndũ angĩararire. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ngĩgwa magerio-inĩ akĩnjĩra hũra thimũ tu ũhũre Danieli twĩ haha. Ndingĩkĩra ngĩtira nĩ hinge ngũiye thimũ hũrĩra tu Danieli ũmũnenge njarie nake. Ngĩhũrĩra kandeta kwa Daniel. Hi Daniel, kwana atĩa? Kija uti na ũru. Kuna mama kwapa na kuongea nawe. Kija masaa imepita. Kimwambia tu na wewe. Kija junior pale ndo nisikize. Ngire rigeni ngimhũrĩra thimũ. Aragia kidogo ri. Ngĩgwĩra maradi atĩa? Akĩrenga. Ndĩ hau rĩ tondekara hanene mũndũ ũcio agent rĩ. Within ndagĩka ta 4 ngari okĩrekĩtie matawa. Agent ya mwana ũguo rĩ akĩenda kũgwa thĩ. Ngĩambe kũrigwo karu ũyũ. Soja ona agent nĩ amakari na kĩsoja akĩenda kũgwa thĩ. Twambire kũgwa ũguo. Acokire gũtũtarĩria nĩwe ũ. Tũkĩ understand atĩ nĩwe ũcio. But ona twĩrĩte nĩ gwake ndangĩararire gwakwa. Nimelipia rĩhagĩra ũndũ ona mwene nĩkĩo wonaga thiaga kũndũ ũkoya mũirĩtu ũkahikia na aciarĩtwo na thakame nĩkuo thigira wake wathikirwo kwa nyina nĩo mamũthomithĩtie no tondũ waracirie 100 akera nyina nĩ ngũinũka gwakwa kwa ũyũ wandĩhire thogora ndĩhĩra thogora kwanja kauga mũthuri wakwa ndahete rũtha rwa kũrara ndĩtĩkĩrĩtio kũrara nja mam ndakera nyina ũhikĩte nĩkũ kwao nĩ kwa mũthuri nĩgũ kwa ciarĩtwo ambako arauga ndetĩkĩrĩtio kũrara kũ arera nyina kwao kũrĩa ciarĩtwo era nyina kwa ciarĩtwo atĩ ndĩtĩkĩrĩtio kũrara kwene gwaku kwene nyina karĩ Ngai karĩ kĩ waheirwo karĩ bangi you know I have my husband kinyarera ithe my husband ithe akaigua ta gũkũ ndũngĩka nĩkĩ
tondu wa covenant ria mwahikanirie ugiciarwo covenant ye hinya ukara uciarwo na thakame rutira thogoro ndurathira mbere etagwo bargaining power ni kweta kwira nyukwa guku ndikurara tondu muthuri guo ni arihite thogora na kera mamam acio mari ukari mathaini waroria reke moke ndikwenda matukirirwo uretia mutumia mwari tondu wehiye thogora ikuhethe bargaining power reke tutengere ndikwenda guikara muno handu hau that is powerful yes ona Jakubu atunyire Esau kihoto kirigithathi ti tondu wa rigithathi tondu utete igongona kwi mundu ngitunya kindu ni tondu wa sacrifice kigongona verse number 4 tigitie game an altar cannot be demolished it can only be replaced kigongona gitimomoragwo ni kugarwo kigaruragwo mwihitwa ni unagwo irikaniro iciraniro ni ciunagwo anything mehitwa na irikaniro na ciraniro ni ciunangagwo no kirikaniro ni kugarurwo no wonder we have the new and the old covenant yes kogwa iko ya andu atonyete thini wari aiko nikio korwo atina gikuyu muci wi bibi ndwabaka mburi agikorwo fio wanahika no uhike ringi aiko wanagia mwana no ugie mwana ungi tondu wa riri covid yoka aiko wanahika you are still marriable covid yoka ngari ya andu 60 yanyihirie yuka andu 20 neke nyihio fio no reke ngwire space ndina nyiha covid yathira ngari tigutinia atini iri tukandu 20 ni andu manyihirie uyiko bengi yaku ina ciringi 2000 ingithie kilo milioni 50 ndingitahika ungithie na ngari kuite andu ngari ya andu 14 ithi na andu 14 mathie moime mathire utigwo we na ikanga ite matiumaga na ite no igakua ringi matiumaga na ite no igakua ringi kogo covenant hana uguo kindu wari nakio gigithie mano gicoke ringi mwana wari nake agikua no aciarwo ringi wira wandikitwo gibutwo no wandikwo ringi kana wiga waku wandikane ndukamake othi ni cininagwo na promise but a covenant can only be renewed kiana covenant na Ngai kiria wina kio gutunya no agaboca gucokeria tondu covenant ndikuaga mwathani reke thi point ya muico na nigetha ngwire horo cia covenant ndininagwo bururi wa Gosheni kuria Misiri turaria Gosheni kwari bururi wa kombo Misiri no hari henda uheta wa Gosheni hari Israeli mathire makihithwo ho na tondu mirango ni yengerirwo thakame makia na covenant riria mathamire magithie Gosheni ndiamomorirwo niki tondu Ngai ni amenya Jesu ni agaciarwo orire Herode athie Gosheni koguo ri bururi ni wa kombo ri kuri handu ha thayo hatigagwo bururi wa kombo ate tacokera mekure bururi wa Misiri wari wa kombo no kombo ndiko 100% no thini wa kombo there is a place of peace Juthubu akimahe Gosheni in every storm there is a place of tranquility my Jesus thini wa bara yothe ni hari handu ha thayo kuria bururi wa Misiri hari handu maheto hetagwo Gosheni mathi Gosheni mburi ya igongona ikihaka murango ruri rwa thakame muraiko kadamoragire makiana covenant na Ngai mekou matingiura tondu wa murango wa thakame nikio Jesu atengetio ni Herode atoruka nyumba karia to nginya Herode ndangiamuragire ona Farao ndangiamuragire tondu atonyeka nyumba karia gakitwo toka nyumba gakirikaniro gatiamomorirwo Gosheni to Ngai ni amenya kwiri Jesu agatengerio ni Herode afatare kurira nyumba ya riuriro riu bururi wa Misiri Jesu agithie kwa kihithwo kuo kuri mundu ya wi Saudi Arabia bururi ta bururi muru wa bara na no kokuni kwa gatongera ukire Kenya tondu Misiri kuri matongeire kuo Jusufu ndagaire gwa ithe athie kugaya Gosheni kwene na gwa ithe kwa ina migunda tagaire kwa muci makihuta magithi Misiri makihuna kuri mundu kuma hathi bururi wa Europe maburi ma Europe UK na kuria kungi aria matwathaga me makoloni aitu athie ku none wira mwega na matue ngombo ndirakwira athane ku bururi wa kombo we athane muthamaki kuo to nginya bururi wa kombo na mamwathi kwa wina kirikaniro na Ngai bururi wa kombo ni kona Gosheni have a covenant with God ona wi jera no thamake ona wi wodi no thamake ndikwira ndo matigathie jera no mathie jera kuhunjia ndikumera matigathie thibitari to no mathie thibitari tikwadimito memba ndagitari amen ni kuona bururi wa kombo ndukaige bururi wa kombo thire no kono uthie ku ugateithanie ni uteithio wao utari kombo tondu waki kirikaniro na kigongona gitinina kwa covenant cannot be broken it can only be renewed hena hope thina oru uragerera ona hakiri muire tu mweni wanjandikirie message akinjire Saudia na auma twira akirutaga mwana wako akirwara ndwari endaga kumuraga
ati akorirwo akihoera mwana anyitete uguo mwana na ni wa Mwarabu akimuhoera agita Ngai wa Isiraeli akimwira ndukareke mwana uyu akue Ngai tondu mwana uyu akua wira wakwa ni wathira ni uria gwathire Ngai ahonirie mwana na akihonokia nyumba ino makiuga ndakanehithe akihoya Ngai uyu ndakwira atiriri imeni ona kuu Saudi Arabia ni kuri Kagosheni Ngai ungihithwo tu na gatika momorwo tondu wona oima ku hari ungi ukandikwo ku na ni agabatara kuhithwo Ngai muhithani wega tu ahithire Musa kuria bara yari kwa Firauni na ndamenyekanire to baba ni ahithanaga basi ya muico Ngai hera gwatiri na ngeti ya muico muraigua Ngai. An altar is a place of transaction kigongona na kirikaniro ni handu ha thuguri kiria giothe oneanaga ni ugacokerio mundu wothe wanaruta kindu thiini wa igongona haha Ngai ni akamuriha. An altar is not a place of stealing or theft. It is a place of transaction. You give and you get back immediately. It's a place of transactions. Wow. It's a place of transactions. Na kai no njitikanie nawe ithe nduramenya kiria kiratuma njuge no njitikanie nawe ĩni ngwire kaundu nguku iheagwo matumbi iyo ni sacrifice to matumbi agino gokiria handu itumbi uria ukanengera nguku ikomererie ni gwi sacrifice ndukari nguku ineagwo matumbi sacrifice ikaheana tucui blessing tukuku tuingi blessing na toro kiogona gitiri wagiriro ndukanite sacrifice uge toratunywo to ni ukaheo blessing nikio wona nguku nguku ingerekia matumbi ndirwagira itumbi no tucui ni rwagirira tia kuruira sacrifice ni ukaruira blessings. That's another one. Nguku umene ya matumbi na toramĩnengera buriri ingithiĩrekie woe matumbi ndirwaga ona ndikuragia ndikwehera yeheraga woe matumbi ndikuragia ta no kimaruga ma ndikuragia no yo tucui ndungihutia ni uria gukwanura itumbĩ rĩrĩ waneana sacrifice tiga kũregana mũno na sacrifice hana nguku release it to go no kira Ngai akũhe gĩtagwo blessing. Blessing ni maciaro ko tucui ni maciaro twaciarwo matumbi tucui tu ni ugaturũĩrĩra na Ngai ni agateithia ku defend na unduire wa Ngai ndungiruta ndunginengera nguku itumbi ikunega cui kamwe. Yes wamenengerwo huo no igacokia tuingi na gacui kau gakunengera gakũrehe matumbi mangĩ rĩrĩa rĩmwe waneanire rĩkarekio me maingĩ na gacui karĩa kamwe. Kai mwathani. That's how God does. Why? Because an altar is a place of transaction. You give the eggs, you receive the tucui. Wanena matumbi neo njui kira gothe onenaga mbere ya Ngai no gacokerio Ngai ti muitu Ngai ti mutunyani na kai ndina uira ucio ona tuteki tinda kiria ndina uira undu ucio niguo tumaga nguku itwo nyina wa twana itaciarite because of the altar. Nguku igikorwo ithata na ndiciaraga ithi hoerwo matumbi ireherwo ikomererie matumbi macio matiri na DNA ya nyina woe matumbi na kurehe urehere nguku ikomererie ni uguo ikomererie uguo ti mayo to turi aciari matumbi maya no tucui twaima tugetagwo uyu mami komageria cio nĩ gitari ciaku wona mundu enda kaundu ngimuteithia muteithiririe ni ugetwo mami wa matumbi utareketie oi na ni agakugitira mami uyu urajia kugitira ndakwira nginya nguku ino igikorwo ithata ikotu na korugari ikomererie matumbi iturikie tucui tu tuticaragia nyina uria areketie itumbi tucaragia nyina mukomereria kweno wage matumbi thiini waku gukomererie mene ugetwo mami handu tari Jusufu akirerire ihu ria Mariamu na ritiari riake na nginya umuthi ona ria Jesu aciarirwo mutumia haha akometera mwana matihota nginya kwigarura matunda mareho no ariaga ni Jusufu bia ciareho na mane dhahabu no oyaga jana ya ndugitio mundu rerekio ngi kiene kotaka neo dhahabu na mane itari ciaku andu mamione tari we ithe kotagira andu aya nginya aria mahikagia mundu na do it support mwana tari waku tamakania gagutua akinukia federa agawitaga dadi na ndu na DNA ni kurera ihuri tari riaku tondu ndagacaria kurera kio niki gitari giaku. Oh my god na reke ngwire ni undu wa horo ucio wa gukomera matumbi matari mayo gutire ngukwiri yaku ikiheo mwana mundu wothe wina kigongona ndakuaga hindi yake ya delivery Ngai nguku gutire ndu rakora nguku ati tahikite nyumba to ni hindi third trimester then kuma hau ati nguku hingukite injinya igiciara kana. By the way nguku ona ina ihuna ndariki horo ucio nguku ona ina itigetie thiku itigetie mathaa meri iturikie kwitigetie mathaa meri ciare ni yumaga igatiga ihu nyumba gathie kuria ihure timiohaga nguku tiga ihu nyumba matumbi igathie kahuria na igacoka igakomereria Ngai aromwe mahuma hana toguo matige muraga na no ritigio thie yani no kwa ina ndiru murigo wi Mombatha
Na ina guko kakambe gukihunjia Ngai ihure na guku na ritingikua ndigukiria hau Oh my God, that is so powerful. Mwana itona hari orero wina mbugu. I have the seedling. The seedling. Riu ni atia tukuongerera na ni atia tugutiga ni atia tugwika. The power of covenant. The power of covenants. Na covenant. Ando thio thiiriria thogora. Na mukare na muhito wa kurikanira ukera Ngai kaundu na gakwira kaundu. Waciru kaundu kau gothe keri na gift. I'm telling you. Ni ugia na kindu twa bargaining power. No thi kwira Ngai nengera kira twarikanire. Na ni ukunengereria. Ndagatuo mwihia ni kwagarara mihitwa. Ya kirikaniro kia nyuna Ngai. No raigwa guo ngethi muko toni. Kwiko hena kindu urenda. Tiga no haria tutangira andu aya ri. No twina uira wa ciugo ici. Twina uira wa ciugo icio mutungatiri arario horo wacio. Na ndiri no ndungi munene guongerera thiini wa video ino tondu ni twathoma na mundu wi matu make ni aigua. Ngai witu arohereria andu aya thina nigetha matikana nyararwo. Ngai witu aroma mathira ngoima yake nigetha mamurehere tondu ti Ngai muthini. Na we wonaga nginya rimwe Ngai akwehereria andu ugatindaga ukirira arata ni mathire andu aitu ni mathire kwahoteka gukorwo Ngai ndarenda wambate na ukirimaini tondu ni magaguthigana na mathie magigucambagia tigongono rari kuruta ni mwiri wa mundu rari kuruta tori Ibrahimu angiekirwo na igongona riake ritingiakinyanire menyaga ni urathie nao iraga Ngai o rucini mwathani he andu a mbari yakwa mwathani he andu ari ungenda tutwarane nao ari utekwenda tutwarane nao tondu ni tukoragwo twi nao na tutekumenya Ngai witu arotwehereria na nigetha ndikongererio undu ungi thukie githomo giki twathoma muthenya wa muthi Reverend gwenda uhoere andu aya warikia kumahoera witikire kutuhe namba ciaku cia thimu nigetha andu mundu angienda hihi gukwariria ni ndirona nginya makinyandikira makauga oi video ino ni niera irari yakwa ma video ino ni yakwa ni nie murariria na undu ucio ni ugikorwo ukiri mwega gwenda uheane namba ciaku cia thimu na nigetha thutha ucio tukirikiririe. Thank you. Leke tobe tohoe turikina namba cia thimu nigetha tobe tutie Ngai wa muthingu twate ritwa riaku we mwega na mwihoko wa maroho maitu Jehova ni watwariria tondu araga methari matariho ciugo ici cirari timely ni tondu wa muthikiriria wi haha na mwiroreri wi haha gukuhi na kuraha ni undu umwe the God of the mountains is still God in the valleys. Ngai wa America na thi cia kuraya ona Britain na kuria Middle East na kuria kungi nowe Ngai ore wi Africa Ngai wa itoka nowe Ngai wa thini Ngai wa hindi ya ruo nowe Ngai wa hindi ya thayu itikira muthamaki wa tha gutuma tuge na indo iria tatu cibatarainie kuhanda kigongona ni muthinjiri ni kigongona ona ngoima ya igongona na tondu ene wi mathagira yaku aria menda kuruta magongona haha mateithie kumenya kuruta na ke roho waku mutheru amaririe nigetha maconvictwo na maconvincewo niwe nigetha marute igongona ona to kuruta ria indo ciao ona miri yao ona ciugo ciao na to kuri muthinjiri Ngai ona kwi mundu muhuthu ona kwi mundu murwaru ona ciana cia ndigwa kiria giothe maheanaga na kuni igongona na kiria gigetagwo na igongona gitigacoka mahithe to ni uhithanaga uria wahithire mutha ndakae kuona uru uria wari kuo bururi wa Misiri ndira muthamaki korwo hamwe nao ndukareke muthamaki masafe magite mundu wa kumahonokia na tondu waturahe maundu maingi muno wikaga ni ureka nguku itari na matumbi ingirekie ino nengererio komereria andu amatari na matumbi makomereria matiri bia cia kwambia business ni matumbi matari ngimeha muthamaki matiri na connection ya kundu mangithi guikara magithi thie cia kuraya matiri mundu akumateithia kuona visa matiri mundu akumahost matiri kundu mangiona wira matiri kundu mangiona promotion angi matiri kundu makirite cia kuria sapa angi matioi makagurwo kana magurane ku ndaguthaitha mahe matumbi na makomererie magetwo nyina wa matumbi matareketie ni undu wa kurekereria no komereria kioneki kiene mateithie gweka ugu ndaguthaitha wona weka ugoco no kumio tungiracemania ringi haha tuteithitio ni wena tukarathimwo nitugatea ritwa riaku itikira kwa ngumo no goci no tuhithe kuruta ngiona uru kana thina na ni kwendeni wa kugaina kwa murugo Jesu kwa mutheru twaha ntacoke ngatho. Amen. Thank you muno. Wow, Reverend, thank you muno ni gutuhoera itikira tugutuhe namba ciaku cia thimu nigetha turikie. Asante. Yes. O taringi ngwenda gucokera kuga ati njitagwo Reverend John Muriithi Ndirangu ndungataga na kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministry kwa tuga ni injiri bila hukumu tutuagira andu cira uhoro ni gwatwira andu mwene na niwe Jesu Kristo hindi akinya ona kigire ndagutwira andu cira kumahonokia kuma uruini
koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 575 263. Nĩngũcokera namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 575 263. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi Ndirango. May God bless you until we meet again. Shalom. Thank you. Thank you muno mwiroreri wa Kijiji Official. Ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gwikarania hamwe na ithu kuma hindi ria twambiriirie video ino nginya riu twamitiriha. Ngwenda gukuririkania ati Smart Serve Development Company maratwenderia mugunda kuria mwena wa Matu o ndagika 7 tu kuma Matu town, na ni haria bypass ya Kivandini Masinga bypass, na ni mita 300 tu kuma hau, na broti citigarite nini muno. Actually tutigitie broti itahingite 4 no cio citigarite. Kungiko wi hau ni first come first served, nigetha uhoro cio ugiuke ukiri mwega. Na broti ici no ciringi 255 na wakigira 50 ugakiheo ugakigia na ihinda ria guki process indo ciaku, na thutha ucio wakirikia kuriha marihi maku na mieri 6 ukaheo title deed yaku. Na oho mena broti mwena uria wa Juja Farm o wathi haria barabara iria nene proposed fara ya kuma Juja Farm ukire Mwalimu Farm, nigetha uthi uguo umire mwena uria ungi wa Joska. Mena mugunda wi hau marendia kia 40/80, na broti cio ni njega muno, ni ciringi 675,000 675,000, na ni broti ya 40/80, na wakirikia gukiriha broti iyo ugakigira na title deed yaku. Waigirira 200,000 tu ugakiheo icio ngina mieri 3 nigetha ukihote gukirikia gukiriha. Na toria ndimwiraga Smart Serve ni andu marutaga wira me smart, na gutire kindu giaku kingiura. Na ndiramwirire ona ungienda no twaranirie nawe kana wananirie na Charles me haria mwena wa Thika ngorofa ya kana haria Equity Plaza, na no ukiaranirie nao nigetha mukibangane na mbeca ciaku itikura. We are accountable of your money nginya tugatigirira ni wegira na title deed yaku. Na riu nginya hindi ria turicamania hindi wengi we uta subscribe te ugatuika part of this family, ngukuthaitha witikira gu subscribe nigetha utuike part ya family ino itu, na wakirikia uguo Ngai witu agikurathime na agigwike wega. Ehererio imathina ni Ngai nigetha mutige guconoka, na mwehererio arata kana andu aria mwiciragia ni aratanyu na ti aratanyu. Amwe Ngai amwehagiriria tondu ni arariho arathikiriria uria mararagia iguru riaku, no we okwamite o hau. Ngai akamenya reke njehererie mwana wakwa, koguo andu mehera cokagiria Ngai ngatho tondu ndui niki giatuma makweherere. Ningi ugithi kuruta igongona riaku tigaga kureka andu mamenye niki wathi gwika, thie wihithite nigetha igongona riu nirio rikaria iguru ria muturire waku. Ngai akurathime nginya hindi ria turicemania video ni wengi. Namba yakwa to iria ndikirira gicenjia. Ngai akurathime na gwike wega. Shalom, shalom. Ni ndakugeithia wi mwega. Njitagwo Kate Jijo, na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu, na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Serve Development Company nigetha tumwenderie migunda. Ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu, na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town, na wi haria Kivandini Masinga bypass, na ni mita 300 tu kuma Kivandini
Masinga bypass mita 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed thengio muno mwiroreri wa Kitijo official kathia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiriirie nigetha uhe title deed yaku riu niki gwatio kingikorwo wina kio ni twathoma uhoro munene mundu ni arugame hake haria wagitwenderio broti ni smart development company because it's just go ni ndagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira video ni nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.